hanini gokie weyonere maunone omereria nyokorekia rugendo omereria nyokohotana utigaire hanini gokie weyonere omenye ni gukubutha kuna kwa ndakumutha indo na no ameru ucio ndionaga wi murito tondu no amenya nikemenyerete mawira maritu no haria ndendeire kitchen ino ri ndanyuaga iria muno mdosi ndanyuaga iria riaku rere rioka ria gicagiria theru kana ndikire au riko ri ni wathambia gikombe ri na iria ria thutha ri no gutagia uganyua gathari mai riu ni ndaumaga ku ni ndi mundu monu ni gathukuru we kanene kaiga nataka mubira ka golf wimbo mwega ora wigua wega niguo ni ndokire na ndiathire thoko hindi iyo ngithie kwi ndagitari ngegwe kuona uguo anjirire ino ni cancer wa irimu munata wakwa na ndingikuhitha no ino ni cancer ngiamba ngituika I think I was numb juu sifikiri kama ni ukweli kama ni kuota ni kama ni mtu ule mundu akomaga ukarota kiroto ukaigwa kiroto kiu nitakiama maheni uri warota kiroto kona takiuma kiama no nducio nginya ugakugia muno riu toguo akijira no thie Nairobi hospital thaisi twari na mwiri tumia ungi twaikarite nake toguo riu wikarite muthie maga confirm kira mutumia ucio ni tuthie na tugethie na ngiara raini riu ni hari ona ndaririre muno ni araini ni ngiona ti kurota yuma horo wa ma ona riu nwero ki ukona the hospital aya giko test na ngiinuka ngirwo ngagira thutha wa thiku ithatu. Good morning, good afternoon, good evening. Haria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Safarira ngwiraga ni umireria show. Ni njukire njetagwo Sadi Muigai na nimurona ni njerire matura mangi ni tondu he mugeni njereire guku. Koguo ngukwira wikare o hau ni tondu rugano rwake ni testimony. Rugamo rwa madam uria twi nake ringi wanaruo na handu mitambo-ini but this is a testimony. Na handu hothe hena uria Ngai ekite au naho ndengeraga ihenya koguo kuhoya tu wikare o hau ukiriririe tu tukiambia show ino nginya ria turirikia. Karibuni sana ageka introduction. Wi mwega mwiroreri wa umiriria show ni njitagwo Ruth wa Irimu wa Mwenja kuma Juja Kiambu County no gicagi witu ni Kangima Murang'a itura ritagwo Kayu na ni nie njokire guku kwa umiriria show nigetha we mwiroreri ngumiririe tondu ni manie hae muturire wakwa Ngai niekite na nikio ni na ndingiconoka kana kuigwa ati ni njikire show ici muno nguthie ndicieke nginya andu mataithike na magie na hinya na magie na hope. Ruth, karibu sana. Asante sana. Kwa umiriria show. Ngakena muno nanie ni undu wa kuni welcome guku kwanyu. Okay. Ndona ni kundu guthaka. Yes. Itura riri ria Ruiru. Riu ri tukwambire twambagia haria mundu agiciareirwo tondu kila mundu haria aciareirwo ni ari na kihumo kia haria aciareirwo. Waciareirwo ku? Ni naciareirwo Kangema Murang'a County. Kundu gwitagwo Kihoya Kayu. Andu a Kayu hai. Mwariguo ni okire guku. Guku umiriria andu nigetha umiriria andu. Nigetha nyumiririe andu ndinoka uguo tuhu. He kawira Ngai aheire nyumagiriria andu. Okay. Yes. Tendo tukio tutwarithitie kuma mirerere yaku mureretwo muri igana nigetha tumenye background. Ni ndarereirwo kuri ko ndaciareirwo na ngirererwo ku ngithoma primary school ngirikia ngithie high school Gitugi Girls ndiarekirie Gitugi ngithie ngitagwo Tutho aya uria gwa Karuri wa Gakure. Okay. Kuri ko ndarekirie form 4 na ndarekia hau no guka ndokire gwetha mbeca Nairobi. Yes. Warekia form 4 ubukite? Nyubukite. Kwenda kubuka ndikwenda gwikara gicagi. Ngioka diaspora ino. Okay. Nairobi wokire atia tondu he kaundu mundu ekaga ringi ukahitia kwanyu ukora ni kurorire. Riu ngirikia ri umenye urikagia cukuru nigetha uthie wira. Yes. Koguo ni ndokire gwetha wira. Na ni njuri uria ndonire wira ndathikiriirie ka radio tondu gutiakiri TV. Yes. Ngigwa mundu ra advertise ka wira guku Thika. Wa makwendia makadamia ne niendaga sales girls.
Rĩu niĩ ndikiumĩte na form 4 na nĩ ndĩrakĩenda kanyamu na no ngĩenda kũruta wĩra ona niĩ Nairobi. Yeah. Nĩgetha ndige gũgĩkua ikabu mũno. Nĩ nguire ikabu Cia macani. cia macani. Ndathiĩ Barũa ndarĩmia. Ndanoga mũno rĩu ngiuga nani nĩ gũkĩenda gũthera. Ũguo nĩguo ndokire Nairobi. Ngĩũka ngĩandĩkwo harĩa Thika. Ndiũĩ mũthuri ũcio kana atwĩtagwo Mr. Ngaho wa Makandamia. Niĩ kana nĩ atwĩire mũthuri ũcio kana no arendia makandamia. Ndĩrehoka arĩ oho no arendia hihi makandamia macio. Kana hihi nĩ akĩongereire ũndũ ũngĩ no ũcio nĩwe wanyandĩkire rĩa mbere Nairobi ndarĩkia form 4. Okay. Wĩra wa sales twathiaga tũgatwara kũndũ irabu-inĩ hwaĩ-inĩ. Warĩ wĩra mũritũ. Ni imagine ũrutĩte mũndũ mboco-inĩ ũkarehe atĩ akendia kĩrabu Nairobi. Nairobi Thika gũkũ. Ũrathiĩ kwenderia customer ũkambia gwĩka atĩ. Uona wanaruta wĩra ũyũ. Nĩ ndarutire no ndiahotire gũthiĩ na mbere. Warĩ mũritũ mũno harĩ niĩ tondũ wamenya ndauma gĩcagi ndĩ very naive nĩ ndauma cukuru. Warĩ hakwa nĩ haritũhire rĩu hau nĩho ndambire rĩu ngĩetha wĩra ũngĩ rĩu tondũ niĩ ndarĩ tunyone wĩra handũ ndĩraruta wĩra Nairobi ũndũ itegũcoka gwitũ gĩcagi. Hau nĩho ndonire wĩra wa kamũkawa. Mũkawa. Yes. Ukiona No, supermarket. Okay. And I worked there for a month. And then I left. Tondũ nĩ ndambĩrĩirie kũimbaga magũrũ. Ndanũrũgamaga the whole day. Wĩra wa supermarket ti mũhũthũ. Andũ arĩa marutaga super ndĩmũhete gĩtĩo. Nĩguo ndethire mũkawa. Rĩu mũkawa ndonaga nĩ wega tondũ no menya ndarutaga ndambĩrĩirie kũheo wĩra wa gũthambia indo. Ndacikuma ndaithona kũu gũthiaga na speed. Ũmenye nĩ gũkumutha kũu nakuo nĩ ndakumutha indo na no menya rĩu ũcio ndionaga wĩ mũritũ tondũ no menya nĩ kĩmenyerete mawĩra maritũ. No harĩa ndendeire kitchen ĩno nĩ ndanyuaga iria mũno. Mdosi nĩ ndanyuaga iria rĩaku. Rĩrĩ rĩoka rĩa gĩcagi rĩatherũka na ndĩkĩrĩ hau riko rĩra nĩ wathambia gĩkombe rĩ na iria rĩa thutha rĩ. No gũtagia. Ũkanyua gatarĩ maĩ. Rĩu niĩ ndaumaga kũu niĩ ndĩ mũndũ mũhũnu. Rĩu nĩ ndendete wĩra ũcio mũno. Handũ ũranyua iria rĩa tũhũ. Nĩ ndendete wĩra ũcio. Na rĩu hau rĩ nĩho ndiendire gũcoka gĩcagi rĩngĩ. Hau nĩho rĩu niĩ ndendeire ngĩcemania na mũthee wakwa na akĩhikia. Rĩu hau nĩ twanjĩrĩria rĩu rũgendo rũngĩ nĩ rwa kĩhiko rĩu. Mwacemania atĩa tondũ rĩu auma customer. Rĩu ũcio nĩ customer. Rĩu nĩ ndauma riko nĩ ndarehwo gũkũ kwa service. Rĩu hau nĩho ndanĩire mũndũ na mũndũ ũcio akĩnyinũkia kwao. Mũndũ ndauma na itherũ. Ndarĩ na itherũ. Nĩ twendana na nĩeka atĩ na rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie rĩu ngĩgĩa ciana. Rĩu nĩ ndatuĩka mũtumia ndacoka ndatuĩka imam. Koguo no nĩ mwathiĩ nĩ mwamenya andũ ao. Nĩ wamũmenyithia kũrĩ andũ anyu. Nĩ mũmbaruya koguo maumire kũndũ kũnene mũndũ ngongo na ngongo. Magĩthiĩ gwitũ Kangema. Thutha ũguo nĩguo rĩu ndambĩrĩirie rĩu nĩ kũrera ciana, kothi ya mũiko, ndarugĩra andũ mahana rĩu ta twakũra tũtianenehire. At least nĩ twakũrakũra. Twana mwarathimwo na tũigana? Ndĩna tũtatũ. Wow. Nĩ ũngĩrĩte hanini. Ndĩna atatũ. Kĩrathimo. Rĩu hau rĩ nĩguo rĩu ndonire ngĩtuĩka mwarimũ. Hau ndatigĩra. Ndĩrĩ kĩrĩa ndĩna mwana wa kerĩ. Ndatuĩkire mwarimũ. Ndathomithia. Ngĩcoka rĩu ngĩona handũ haha nĩ harehe thĩna. Nĩ ndahara Wahara mũno. Mũno tondũ ndandĩkĩtwo private. Ndiuga arimũ nĩ aharu. Akiuga na niĩ ndĩtũrĩte ndĩ wa private. No ndakĩrĩ mũharu tondũ. Akiuga arimũ nĩ aharu atĩa. Hĩndĩ ĩyo private ĩrĩa ndakoragwo rĩ. Ndagothagwo mĩtĩ ĩyo. 6. Na ndonaga nĩ mĩega mũno merĩ mũthenya. Hĩndĩ ĩyo. Marĩ mega no rĩu thĩna rĩ. Mũirĩtu nĩ okire akiuma kũrĩhwo 3,000 akiuga arenda kũrĩhwo 4,000. Rĩu wona nĩwe watigwo na mbeca iria nyingĩ kũngĩra. Rĩu kũrigwo nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ. So ngĩruta ndagĩtuĩka pregnant wa mwana wa gatatũ rĩ. Hau nĩho ndaremeirwo nĩ wĩra wa mwarimũ. Nĩkĩ? Gũkoma. Kĩrathi. Rĩu nĩ ũrakoma kĩrathi rĩu niĩ ndakomaga kĩrathi kĩa biũ. Ngĩona nĩ ngũ-mislead ciana ciene. Ũrakoma nĩkĩ?
riu kiri muritu riu urakonio toro wina that curiosity. gatari gukoma ni tondu wi muritu ni ngiona kaba ku resign na ngiuga mwathani ni nda resign ni rutage kwariria Ngai tondu Ngai ni iguaga ni nda resign wira uyu wa 6,000 no na ni ndarikia nguingata ndakinya muci nguingata muiritu rutaga wira ucio muiritu araruta nona njoke ndarikia kweka ate mwana riu ni nguruta wira ona kabarinye heagie mbembe bara urisaini wira ufute muiritu ucoke riu ni njoke nyumba wirerere mwana na ndute mawira makwa ma nyumba ndirerere ciana riu ni 3 yeah njoke mwana akurakura undu angitigika kaba njethe biacara iria ingiruta kaba heagie mbembe kabara ndareke ngwire uguo niguo ndekire na ngigia mwana ria mbere biu no amenya mundu ni amba ku mark time ungigakinyirira handu ati uko ni watuika stable na ugakorwo ni wa establish biacara yaku iria urirutaga na ikuhe handu ni ukorwo mark time ite sure so that is when ndathire Railways Railways town ni kuria easy coach ndarugaga cai na chapo ngendia ule mundu ururagia na ni ndanogaga muno tondu ni nie murugi na ni supplier wa cai uyu na no ni ndithambia indo na ndirakwira ria ndinukia makwa mau mathatu peke yake na ni mega gukira warimu ni mega kuri warimu na tondu ni ndirakika ati ciana ciakwa ndi na stress na chapo ici ndaruga no cio cirariho anyita ura tondu kaingi ndacirugagira mucingathi nacio okay sai noguo ndarugagira kuu maica marituha hau marituha ri hau niho ndonire riu haha ti kwega na ngiinuka muthenya umwe ki Wednesday ndirikanaga nginya muthenya ngiokithia mwana ngira Ngai mwathani ndirenda gutiga wira uyu ni uratuma nyondo ciakwa cigie na iria ringi cigatura ndenda uhe wira ndiongithagia mwana wakwa na tukarara nake wega mathaa maingi hau no ndagire na idea gutuika Ngai ni arageria mundu ngiuga ingithi gu supply gatauni thamaki ga supply muthenya ina ngoka ngathi ga supply na ngacoka iteguciruga na no amenya no guthi ndathire mukawa Nairobi ku Nairobi to ni ndakiwire Railways umenya Railways ingiateirwo kuraihu ni ngiarigirwo ni no nginya ingioririe njira ndio Nairobi so ni ndathie handu ni ndakora kamukawa handu na kena andu ingi biu ngiurie ni gukuri muruga thamaki ni ngwenda kumu supply ngirwo ikari agacitota thiwaria na mwiritu ucio wiku mwiritu ndakorire no agwitu na taumite gicagi batuinithagia nie ni kwenda ayo menya kuria gicagi ni ndamwona ngituika emotional wokire atia guku nake anyona akinjiguira tha tondu nie ndahinjite nginya nguo no na riu nguo cia mundu mutungu alafu ni ahinja riu tondu ni ndira struggle muno guku Railways na muthee wakwa ni agire wira nona ni ndira struggle ni mwenene muno nginya nguo ikahana tari cie mwiri no cihana tari pegi wanyita yes mwitu ucio ri ndaririria kwitha no kurira ndaririkana mathina maria ndina mo ndanyita mundu ungindeithia na woreire mathina gicagi kairitu kau getagwo Juliet na ni ndikendete muno anjiririe atiriri aingiririo freezer tutaritie muno ino size akinyonia in fact ndamithimire na guoko kuma kiria ri nginya ikinyite ati maragura na 150 thamaki riu ngiuga ri ona ino ri ngiko ni 150 maragura nayo ri kogo ni fatie ukorwo njikite ate igana fatie kuria 50 so ni ngithie na indo ndire mbeca by the way nginya cia kugura thamaki cio ndware no ndamwira rucio ni ngarehe na ngarehe tene ngithi ngeria na madamu ungi uruga thamaki na hau uguo kimwira Nyangi nimepata oda ya samaki akichana oda zinakuanga poa ziko na do sana na tondu ndamwira gatuma thina twa ndina tuo ri
rĩu nĩakenire rĩu twokĩrire nake 5 akĩndĩra fare nginya Gĩkomba no ndahetwo mami nĩndahũrire mamu ngĩmwenda ona order na mũndũ ũngĩ makĩgayana mamu akĩhe 15 na mũndũ ũcio 15 ndĩna ngiri 3 koguo nĩ kuga ndirĩ na mbeca ingĩ mbere na thutha yani mbeca na ndagũrire thamaki cingĩrire ngiri 3 ka ĩyo nĩyo capital na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ faida nyamũ ici ndaneo rĩ nĩ irabatara gũrutwo nyamũ gĩko kĩa nda na skills gũthĩnjwo niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ciĩkagwo ndĩrahutia thamaki mũtũrĩre wakwa ngionio nĩ kijana ũngĩ ũtarĩ na ũiru akĩnjĩra unafanyanga hivi unafanyanga ũguo niĩ nĩguo ndekire ngĩtwara thamaki ciakwa nditikĩte ũguo nginya taũni ndiramaka nĩ kũnoga nĩ thĩna ũrĩa ũnyonetie ngithiĩ ngĩrwo iya na umejua umeleta hata size mzuri hata kuliko yenye tunaleteangwa ĩkĩrĩria mbere hau ngĩheo 4,500 ngai aiguire rĩu nimeomoka nĩwahutia thĩ igũrũ na thĩ hau ndaingĩrire hau Waterskis mũgate ũrĩa mũnene tũmĩtu tũigana na kamũtu kaumaga 50 ngĩkua 6 imagine ngĩthiĩ nyũmba nginya na nyama kũu nĩ gũtonga ngacoka ngekĩra saving ya 700 na capital ya rũciũ na ngandĩka ibuku-inĩ na capital ya rũciũ rĩu nĩ ndatuĩka nginya ndĩna ibuku rĩa accounts ainũkĩria ciana mũgate nĩ ndainũkia mũgate na nyama na mũtu na iria you know rĩu maica nĩ mega rĩu nĩ ndambia gũkena mũthenya ũyũ ũngĩ ndietereire mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩkinya ũguo 44 ngĩhũrĩrwo ulikuwa na Kismat samaki imeisha samaki nimeisha zote zimeisha unaweza pata zingine ngĩmwĩra ngĩcoka ngĩgũra thamaki ningĩ ngĩrehe 30 ngĩheo 45 ingĩ rĩu ũratara o mũthenya ndionaga ici o mũthenya nĩ ndionaga ngiri 3 15 tuke 15 tondũ rita rĩmwe ici nĩ gũthira ciathira na ihenya Kai mũthenya ũcio rĩ ni ndarĩ na mbeca nyingĩ ndakenete mũno nĩ ndakenete mũthenya ũcio nginya ciana ikiona nĩ gwacenjia mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka kuo thoko kũgĩra thamaki no ndagĩra ndĩinũkire ndathire mĩkawa ngĩkũria order nĩ ndakĩonire mĩkawa mĩingĩ mũno nginya Westlands ndatwara nginya Ngong Road Karen wapi yani Thika Road kũria orders orders ndambĩrĩria nini ngĩathũkumia 10,000 a day yes Ngai ahingũrire mũrango ndarĩkia marias mandai namo ma nyũmba na kĩ to make story short nĩ ndakĩoikire atĩa rĩu ngĩambĩrĩria kwendia thamaki na nĩ wĩra nĩ wagacĩra ndona njĩra ya gũthiĩ Uganda so ndathiĩ Uganda maita kadhaa mĩaka mĩingĩ until 2021 nĩkĩ ũragĩra Uganda thamaki rĩu ngarehe Gĩkomba kwendia na wholesale nĩ ũregĩrĩra rĩu wow rĩu rĩ 2021 rĩ no menya rĩu nĩ ndambĩrĩria gũtuĩka very stable you know ndamenya rĩu mbeca nĩ kuga atĩa yes ndĩrahutia mĩrigo wega so that is where nikakuwa mgonjwa ngĩrwara kũrwara rĩ niĩ nĩ kanyamũ ndaiguire ndiarĩ na ruo ngĩigua kanyamũ nyondo-inĩ gathukuru kau rĩ wambe ndakaiguĩte 2020 no niĩ ndiarĩ na thĩna wako tondũ gatiratura no 2021 nĩ ndaigua nĩ karehe thĩna tondũ ndaigua njegeke nĩ eka atĩa nĩ egatha kaũndũ keho rĩu hau nĩho ndahũrire ndagĩtarĩ in fact ndakaiguĩra kũrĩa Uganda kwa Museveni nĩkuo ndagĩra thamaki rĩu kanyamũ kau rĩ ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ndĩigua kanyamũ gaka nĩ kaimbu na nĩ gacoketie nipple na thĩinĩ rĩu ngwendaga akĩnjĩra no kĩo tengerete nipple ĩgũcoka na thĩinĩ ti kega is not a good sign haha nipple-inĩ nĩho kanyamũ kau karĩ na thĩinĩ no nĩ kambia gũcokia na thĩinĩ nipple wahutia nĩ ũraigua hena kanyamũ na kũu gĩthukuru nĩ gathukuru kanene kaigana ta kamũbira ka golf wĩimbo mwega ũrawĩigua wega nĩguo niĩ ndokire na ndiathire thoko hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngĩguĩ kuona ũguo anjĩrire ĩno nĩ cancer wa irimũ mũrata wakwa na ndingĩkũhitha no ĩno nĩ cancer ngĩamba ngĩtuĩka I think I was numb
Naam. Juu sifikiri kama ni ukweli, kama ni kuota. Ni kama ni mtu ule mundu akomaga ukarota kiroto, ukaigua kiroto kiu nitakiama heni. Uri warota kiroto kona ta kiuma kiama. Yeah. No ndu cio nginya ugakugia muno riu toguo. Akijira no thie Nairobi hospital thaa ici twari na mwiri tumia ungi twaikarite nake toguo riu wikarite muthie maga confirm kira mutumia ucio ni tuthie na tugithie na ngiara raini riu ni hari ona ndaririre muno ni araini ni ngiona ti kurota yuma horo wa ma ona riu nwero ki ukona this the hospital aya giko test na ngiinuka ngirwo ngagira thutha wa thiku 3 so after 3 days ndagira results na the results share positive for cancer na ngituika riu kai ni ndamakire muno ni wathi na wera your husband ai ndio ndahurire andu othe ngimera akiri gukua riu ni ndahuragira mundu wothe njui inya my friends in Uganda tondu Uganda ni ndio fact arata ingi muno so now acio ni twa interactite muno ni kaingi ndakoragwo Uganda ndamenyete mubururi ucio nginya nigiokire mukawa guku ngarigwo kiria nguria because he tofauti ya irio na mirugire kuri maruga irio njega muno kuri guku gwitu sure yes tuhamere kuo matoke you know chakula yenye si ya mafuta okay koguo ni ndamenyerete kuria muno kuri guku hindi iyo ni nginya ndako ndare mago tondu nguno rire chipo misere na ndu no kuni ukurido iyo traditional cia gutherukio wega so ngihurira riu arata kwa nginya cio gonda you know I'm dying I'm going nona yani mundu aerwo ngui ona atakwa muthenya ucio you okay your certificate atiri we atiri gaja there's no way you're surviving this is cancer yes people have not survived cancer and there is no cure for it but you are like itaragiturwo ni ndauga itaragiturwo ndiramenya na ndituraga riu ndiakimenya ndituraga we na ndagitari umenya ni anjiria githima kaje it's huge koguo ndamenyaga riu ino ni nene ni agwethire kiuga ati na riu araria githungu na ndiraigua githungu wega ni nene kengwire ni nderwo guo ri niguo ndacokirie ndagitari ucio wanjirite ni cancer result na niguo ni rifaire kwi ndagitari ungi so ndagitari ucio niwe wanjirire riu the option to ni guthie wambiororwo the extent of the disease aya riu ndathi kurorwo ri niguo gwatwikire rio haha nyondo-ini koguo nyondo ino ri no irutwo no cio ngimera irutwo rukinjire ngome haha uguo regi oko no irutwo na ngoro ndiri na cancer no nyondo ethie ri well and si utoe nirare tu hapa uitoe mimi itakuwa tu sawa kijira gutithiaga uguo amba wethe mbeca ndiari na kadi kana ki ndiari na insurance nginya NHIF ndiari ndio yetagwo NHIF so niguo ndamenyire riu haha ni gwathuka ngambia gwetha mandagitari amekuruta wira ucio riu ni ndagiothire ndagitari na akiruta nyondo yakwa on 15th of April 2021 that is when I lost my breast 5 p.m. about jioni 5 years ago yes so ngithieka riu nigikimo ndugirikia treatment and then I rested for 6 months again ingine ikagonjeka guy riu yarwara after how long ino yarutwo ingi 6 months so makijira riu ni kuonania murimu ucio ari very aggressive koguo ri uria gwika tutikwanjiriria riu treatment tuta kuhama wahama tukwanjiriria kimo twambe tunine ki germs icio na nima yahurirwo 1 kimo it was gone hapa ilikuwa hakuna kitu ilikuwa imeisha so nginya kile yatumire menye ni wathiete nginya nona ndarutwo nyondo toni twaragwo labu yugire nyondo yo na ndiuma na cancer nikio kiuma na gicoka thibitari gimonia mwake ruta kiga na gitinirio ona matangi kiugo uguo ate ndiuma na ni ndute manina nogo ni result icio ciandikire it was a benign thing you know benign kuga ni uibota na cancer
it was not cancerous. Gicoka ngimuria murute kiga gitari murimu. Ona tiga uguo ngikimathita. Yeah, but ma explainire makijira ni kimo ya rutite wira wega. That is why. You know, ni kimo ya rutite wira wega. That is why haijaonyesha any sign. So I have got no disease. Koguo ni kuonania yakiri murimu wariho. Makidoni wameenda beta kunywa kimo. So ngimea ni sawa. No ru yarutitwo ni na ngekirwo nyondo ingi. Yes, so ndari nacio na ngithi go complain ri. Nyondo imwiri. Warutwo imwe na wina eno engi. Ino ni flat. Warutwo na wekire ino warutwo gicoko gikirwo. No na ngikirwo ino bado. Ndina nyondo ciakwa cieri. Ona kiuria ni riri. Tuma hari ino niyo yuma na thina. Yes. Na ni yathie na werwo ki no ni yakirutwo. Tutikinyite atiriri ningi ri ngi yarwara ri yatukire nayo irutwo. Ni akirio kinya. Taro watutengeria. Riu ino yatwikire nyambe kimo nigetha macoke makaruta. Ngithie kimo ciothe na ngirikia. Nona after no yarutwo ri. Ino ikarie ihinda rigana ate nigetha thie na thina. Koguo itiatiganire muno. So ngicoka riu gwituika ni ngunywa kimo another 6 months. Kimo was not good to me. Iyo ya pili. Tondu niekaga ati niangia muno. Niangia muno nindarwaraga muno. It was so painful. Ruo itangiririria ona tho yakwa aruigue. Ruo? Yes. Na mi ndaigua andu makiuga horo wa ruo ri. Ni ndirikanaga ruo ru tondu ruo ru ni ruria ndaiguire ndie ndaigua ona ruo rwa mwana rutikinyite nuthu. Ruo ona tondu no yabandikwo ingi iguru ni ikironda ri the wound tondu handu hatinio hena wound hena kironda ni kiahonete nigetha ino ikirwo. So what happened ndunanyita ria ndakwira. So I lost it in 2021. Okay. April. Niguo yarengirwo. Gicoka ngithi na treatment ginya 2022 December. And then rested for 6 months. So 2023 mweri wa tandatu niguo diagnosed ino egi. Okay. So ino riu ni yahonire. No i flat. You know? I flat. So riu ri diagnosed ino ri gugituika riu gwajiriria kimo nigetha icoke na were nguo riu ngoro ndiendirio na nyondo ona iriku ona imwe. So niethe muthenya ndarikia kimo ri after a month niguo ndathire theater. Ino i flat na ino ina murimu, so ifatie kurutwo murimu na ithondekwo ingi. Na ino itumurwo rutumo ruu ithondekwo ingi cingoro na nyondo ciakwa cieri ithondekwo riu ci hamwe. Cieri. So that is what happened. Koguo ino ri no nginya yetererie no ehone nigatha ciekirwo ci cieri. No. Yathondekirwo i fresh. Kai. Ndaikaria theater muno. It was a very complicated ruo. Na ni ndaiguire ruo muno for a month. Ndiahotire nginya gwithamba. My husband used to bath me kiroko kairathiite wira. Eto ni ngioria muthuri waku ri mutumia ni arwarire cancer. Na ndari areka mundu ona umwe anyingirie bafu athambie nginya uthio. Wow. Oire wira ucio na kiwoya na passion. Yani he was so intentional. So ni muthuri. Ndiri ndathambio ni mundu ungi. Ndiri nda ata ona utuku tondu ni nginya ndingiakomire uriri wakwa. Ni ndingiakomire uriri wakwa ndagurirwo gatanda karia ga thibitari. Tondu kai ndimu yakwa ni horire ningiakuonia kundumira later. Ndatinitio mugongo mwena no ici itimbaru ha gatagati spinal cord. Baru. Munyigi ni ndio mwena ni baru no ni baru. So matinitie kipiece kiu na magatinia giki kingi. So giki nikio kiroka na mbere nyondo-ini na giki kingi wa support. Macoke riu meke atia manyitithanie riu kuria matinia kinyama kiu ri. So I was tight, it was painful, ilikuwa na uchungu sana. Ona githuri ni kihuhume. Nyitanitio nda
na nganyitithanio mugongo ndingihota nginya kwigarura na ndingihota gukira na ndina mituku ya mai maria marauma na guku mbere na na guku thutha nona ndina mapaipu na ndina nyumba koguo magwite na guku gitandini na guku catheters cia kuruta kiria yes mituku ina iri mweno those bags miri mwena uyu na iri mwena uyu ungi and then mituku iyo ri niranunga tondu nyamu igithambio you know na no kuonorio Jesus. So the moment aronoria ri to tiri ndeyonoragiria ri ni ndaigua gwithirimuku ukarigwo we you know ni fluid na mundu ucio ndari anoga he was the one doing it acoke amionorie acoke ni andu are bafu athambie uri ona indo ici ko ni akumenyerere you know I was being handled with care you know tondu ndikiota gwika that man he's a man in a million he's one in a million and then ndagia na nyondo after a month I'm okay I can stand ndarutwo manyamo mau mituku iyo yokire kirutwo riu ndi sawa ni ndirarugama but proudly standing up niko na zote mbili niko sawa na vanguo niko smart ndivyo and then ugo riu niguo gwathire ciekirwo nyondo temporary cio ikorwo he kindu no at temporary ni nyamo ya nyama ina nyama nyondo kama hiyo yako kona nyama sitakuonyesha tukiria turi ithweri gugikuonia he undu yathondekwo ni nyondo so hĩndĩ ĩyo yahana kamuhuko ni ta kamubira and then last year nikarudi theater tena nikawaambia so mimi sikusema nataka nyondo yenye si nyonyo yenye ina hiyo nataka unitengeneze hiyo nipo wakatengeneza tena kanipo and then I went again this year nikawaambia I said I wanted big so ile kitu nataka munitengenezee na mtikitengeneza hii mkono so tunaona hii mkono imefura so wakasema hawataweza kutengeneza because the hand inaweza leta complication so inafaa itengenezwe njia ingine sasa kuna kitu nafunganga but saa ingine sipendi kuifunga sana juu inanichokeshanga niki giato mari guoko kuibe ni tondu wa kurutwo ngai riu mai matira balance matirauma wega gutiraruta mai wega koguo riu mani mai ni jetereire again next year aya marutagira wira ni athungu maumaga America to ni ngwenda kurigwo ni thibitari iriku ino ruta wira uyu ni mokaga KU mokaga KU na matithia private nacio ni mbeca ciothe it's a lot of money not a lot of money it's not a lot of money ti mbeca nyingi kuringana na riri ati ino ni cosmetic surgery is a plastic surgery na ni wega ati ungithi gwika plastic surgery urihagio mamilioni ma mbeca ona itikavagwo ni kadi yo the insurance ona imwe ndikavaga maundu na plastic surgery ni uguo no ru haha ri umenye SHA ni riaga SHA ni rataraga ati muthuri ndari wira nduri wira how did you manage you know by the time now unaona ndiratiga guthii Uganda ongikati ni haya ndajiririe gwikaga ati sikwa nimesota like I was not to fesha yes I had money and then ndiaikaririo uguo ni ndethete handu ka side hustle now this side hustle was giving me money still yenye hata mtoto wangu hawezi lala njaa ndikiagia kulia in fact hata wale wenye walinipatia I never cried for food I had food si niko na hiyo side hustle na school fees singekosa no basic singekosa kitu ilikuwa inanisumbua mimi ni dawa because pesa yangu ilikuja ikaisha
na nilikuwa na dawa very expensive, ilikuwa inaitwa Herceptin. You can see my weight. Yeah. Hiyo dawa ithimagwo na kilo. So my weight ingetumia hata ingine hata 150,000 na ni 3 weekly. 133. Haikukuwa stable. Saa ingine hata naambiwa 160 na hiyo dawa ikikosa hosi. Inabidi hiyo pesa uitoe kwa mfuko. Kwa dawa ĩno nĩ ĩrongerera weight. Yeah, ĩraheo na weight, ĩrathimwo na weight. Your weight ĩrathimwo na weight ĩrĩa wĩnayo. Koguo o ũrĩa wĩna weight nene noguo ĩragĩa goro. Okay. Wa reduce weight ĩgakorwo ĩthĩ. Ndanyita. Na niĩ ndikĩenda reduce weight. Koguo no ũrongerera weight. I used to kuongezea kilo 3 a week. Okay. You know, before nigonjeke nilikuwa siko mkubwa sana. Nilikuwa tu mtu wa kawaida. Okay. So it was after nilianza kutumia chemo ndio gikutuika munene. Koguo harĩ ũndũ ũrauba nĩ ũndũ wa kĩrĩa treatment Yes. Tondu wa hormones. Yeah. Hormones nĩ icenjirie. So that is it. Toto Ngai no agiukire, you know, Ngai no okire ona ngereire mau mothe. Rwari ruo runene ndiendaga kwaria oro njigua kurira no ndiriraga. You got the support from your family members? Yes, your husbands, you know, my family members were all there. Every time ndathie emergency, because I used to go for emergencies, nimegonjeka, nimehara maji imeisha. Nidatwara ku KU emergency. Na saile ndafungwa hivi macho tondu mai mathiraga ngaremwo kumenya andu. Ndaigura maitho guo nyonete my brothers magatiga mawira mao, my friends, you know, my mom, my husband, hata kama alikuwa kazi alikuwa anakuja sasa lazima I had the first support. Hiyo ni support. Mimi nyinyi watu mko wa nguvu sana. Oh, God bless. Yeah, and my friends were there. Nini giakiririo guo gona my friends at the man of high school gitu girls ni moka na mathieta kumaka hawajaniambia. Wamechanganya 300k wameniletea. Wow. No mero ni atumia mahikire, ona thaisi group area they support me a lot. Even now that I'm in music, they are my number 1 fans. Na nimageragia muno. I talk to them. Ndio mundu igurira guo thimu agekuya. Wow. No agifix kiria you're okay. Now I'm okay. I have my press with me. Na nigenaga muno ni tondu wacio. In fact ni nditiagira nyondo ici ciakwa muno sana. Yeah. Iti ndaigua mundu ekiritwo na ona ndoanyo na TikTok ni ugatinio ugakorwo nduri. No me I chose beauty. I chose beauty because this is the identity of a woman. Uri otinitio ndangikirwo bado anaiza ekwa. No ekirwo. Afu ni ukona kafia karia katiriri. Ati anga cancer watinia haha ihamaga igoka haha ona ni uke kugure tura ihamaga maga. Ni uguo. Ndaigwa no riri. Ni njoe Ngai ni ateithagia mundu tondu riri ni ndona ni ndikiri ho. Ni wona ni uhoe Ngai umwire nao. Na Ngai ni ekaga ati ni ahonagia mundu ni ngithe ndahonirie. Miaka igana nao. Na ni ndirathire thaisi ni miaka 5, zaidi ya miaka 5. Wow. And I'm cancer free. I've got no problem at all. Ndiete no gathimo. That's a miracle. Giki manikiama. Ni ndona rugano rwaku ndaugire, "Hey, come here and testify." Nginya igirokire ni ndeto ndiaga guthii. Ira mundu uka ngoe rugano. Agiriro Ngai waheire. Muthuri waku ni etikagia ati my wife recover from all this. Ana ni akenaga muno we ni fighter. Honde akura koni arume angiorire tene no ndorire. Ungiamunyitagira China. Ndorire. Agafueria. He's a good man. Yeah, he's very supportive. Ona kwende twari nake. Twathiete nake ikameme kani K24. I think siafatie kuheo ngerenwa. Twari nake kameme. Na ni ugire. Ni ageririe muno. Karugendo kau gagufundithitie atia, because me what I know kaundu gothe gagiuka
Atiri undu wa mbere wikikaga Ngai atoy undu cio ni uko happen na uria uko overcome. Karugendo kau gothe ri gagubundithitie atia? Nikabundithitie atiriri that health is wealth. Yes. Ni reke ngwire ndimikagio ni mathina ma mbeca. When you have health, Mimi, when you are healthy, I'm not in pain. when you are healthy, Yes. you have everything. Yes. Hebu sema tena. Yeah. Ndio hawa watu wasikie. Nimesema health is wealth. Ati ugima wega wa mwiri niguo tongoria munene ungikorwo naguo. Tondu he mundu rakaya kauga na njukirire gutire mawira Complain. but you are healthy. Ni nĩ njũĩ Ngai. Ni Tondu ni ugereire ruo-ini. Ruo runene muno. Bahati ndikuigua handu auga atiri ni metharauriwa. Kuri andu marwaraga magatengwo nginya ni andu wao. Ni ndiatengirwo. Sidhani kama maybe I lost friends ti wote but a few. Yes. Haria morire Kuri maugaga oranagia Ngai ataonaga ndarwara ria keri but Ngai niokire. Ana kuri akuga ai Wamenya sipona. we situation teyo niguo koragwo na Ngai muno hakuhi. Niĩ ndetaga Ngai tukaria nake ngamwĩra Mwathani nĩ waratumire ini ũrĩa ndekire WhatsApp group ino ya mwisho. Ndorire Ngai nĩ ngũtũrora ma WhatsApp group nilifungua na nikaifunga mwenyewe. To no nginya ukigerie kiria nginya fans. Yes, na ngĩmĩhingũra na ngĩmĩhinga na ndiamĩhingire nĩ rũtũrĩka kana nĩ mbeca ndarĩ nacio. Ndetire Ngai ngĩmwĩra Mwathani githĩ tu ũratũmire ndwara rĩa keri. We rĩu nĩwe ũmenye kũrĩa mbeca cikuma na nĩamenyire. Ciokaga rĩu ndonaga andũ arĩa nene mũndũ ũmwe agoka ngona 300. Ucio ũngĩ agoka ngona 100. Ngai agatũmana. Friends Ngai nĩwe watũmanĩire rĩrĩ rĩa keri. Ndirĩ mũndũ ndabocire no Ngai tu nĩ Ngai wokire. Tugaga atiriri na mundu kuruta mbeca ciake uguo akauga atiriri ni ndahutio. Yes. It is God. It is God. Hindi yo ririkana ni hindi ni prime ni hindi ciana cirathi cukuru ma high school. Ni hindi nilikuwa na mambo mingi no Ngai niokire. Ni ndi ndarira ati ni njagite gya kuria kana hindi yo rathi through chemo. I used to crave for chicken. Gukura ni ndariende to ici. Oh yeah. So I used to eat one chicken every day. Tori urari murwaru ndwahota kuria. Hindi yo ndi murwaru ndi kemo. Ndari ya nguku imwe o muthenya. Na Ngai aka provide. Yes. Na Ngai ni providaga ici cia nguku. Eka mwanake wina waitu etagwo Ken. Mwanake ucio arari na nguku 72. Ndarire ndiika. Ati no nguku arenda pereka. Ndarire ndiika no ni ndakiguraga. So yarugwa ri nituge my mother-in-law by the way niko na mother-in-law mzuri, he came all the way from Kakamega. Adugagire to ni murugi muno. So niwe warugaga irio ciakwa. So na niwe kuruga nguku muno niwe andu acio ni moe kuruga nguku. So yokaga githaini gia thaa 9 akaigirira. Kana tukuhamira Kakamega. Nitaguo riu tugukiurira riu tondu kana giko gitu kihamira Kakamega. Okay. But riu mathi na gikuyu arume muthondeke ritwa tondu so mathi arugaga iuge ngari ya supper na breakfast na kaugari. They know how to cook ugari. Riu ndaturagio ni nguku ni ndiendaga ngima ndendaga nguku tu na thubu. They really supported you fully. Andu othe ni andu othe mari hau. Andu othe mari hau kuni support. Riu guoko guku nakuo ri tondu na gutiganaine na kuria kungi maitia. Riu guku ni ona gutia stress. No ni kurituhaga. Guturaga. Gutuma ngie na kindu gitagwo muscle spasms. Okay. Riu ta nona thaa ici jikarite o. Unjire njoe kindu na haha. Iki o ni nduragwo. Gweka uguo nigetha ni nduragwo no ni tondu ni muscle muscle ni ari uria cieka movement nigetha hote gwika undu. Riu nona hari muscle cieheretio. Riu nikio cituraga. No ningire ndawa icio riu guoko guku ri no ni kurituhaga no gutituraga. No we mwene ni ukuigua ni kurito.
In fact ndirĩ kina a lot of weight. Na nigetha hihi gũthondekwo rĩ nĩ werirwo he ũndũ ũngĩkwo. So nona thaa ici nĩ ndĩragũ compress. Rĩu maugire nda lose weight, so there is a drug waliniandikia. Makĩnjĩra ndawa ĩyo ndanyua nĩ ngũ lose weight, nda lose weight nĩguo ngũtwarwo theatre nĩgetha gũthondekwo. So I'm here to lose weight. Ndĩrenda kiro. Ati kũrĩa ndĩrarĩa mũno. No ũrethima kiro ũgakĩona nĩ kuongerera kana nĩ kũruta. No, constant sai. Okay. Nĩ ũgũthiĩ ũhonete. Rĩu njetereire at least niko karibu kuomoka. No ndiretĩkia Ngai ũrĩa wana provide. Yes, you know even now provide. Bado nakunywa dawa za hiyo ingine. Bado niko na dawa, niko kwa dawa tu bado. Koguo rĩ ikono ndĩki ici rĩ ndirwo gũtirĩ no amenya ĩno ndagĩtarĩ anyandĩkĩire atĩ nĩ akũhĩnja rĩ ĩno tiyo ngũkĩgũra rĩu nyambie kũhĩnja. Bado rĩ ndũngĩikara ũtarĩ na medication still. Yeah, bado niko kwa dawa na sio rahisi. Okay. Tunazinunuanga juu saa zingine ukienda ukose inabidi tu ununue. Ukoretwo ũgĩka atĩa kuma hĩndĩ ĩyo? As in ina tuge nĩ wahona. I think right now you're okay. Nĩ ũkoretwo ũgĩka ũndũ ũngĩgũteithia ũguo kana biacara kana kwandĩkwo kana I'm a very hardworking woman. Nĩguo ndaigũrĩte side hustle. Sasa hiyo side hustle ndio main hustle. The main. Yeah. Imekuwa main hustle because right now ngiuga atĩ nĩ gũcoka na kũu rĩ Uganda I can't. Ndũngĩhota gũthiĩ all the way. Because it's a very expensive business. So nĩgetha ũhote kũrehe thamaki gũkũ no nginya ũkorwo ũrehe thamaki nyingĩ rĩngĩ ta tani 10 na icio nona irahũthĩra almost 4 million. So I can't. Sai haiwezi mpaka siku wĩra ũrĩa warutaga hau kabere. Yeah, rĩu no nginya Ngai oke na nĩnjũĩ Ngai nĩarĩũka. Yes, he will. He will. No nĩ ũkoretwo ũgĩkĩruta kĩreka oda nini. No korwo mwĩna mĩkawa hau andũ manjĩtire order. Tũmetire haha nĩ me harĩa? Manjĩtire order cia thamaki. Na nĩnjĩkaga nginya delivery well done fish. Nitakupea unipostie. Very well done fish, clean, fresh every day. Na mikawa bado ninyendagia no hote ku supply mikawa any size that you want. Ekira ni fish muthemba ũrĩkũ? Gwĩ tilapia njendete tilapia. Tilapia gũgĩthiĩ gũkwenderia harĩa. Yeah, I'll promote you. So ninyendagia tilapia. Bora korwo ĩthĩnje to ndiĩthĩnja. Hata nitakuwa nimekupikia unaenda tu kupika kukula. Kule na ugali. Oh wow. Okay. So that is it. Na nindiracokeria Ngai ngatho na niĩ no njire mwĩroreri rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩgerera kana maybe a relative, you know, sometimes I give ũmĩrĩria na nĩkĩo ĩtagwo ũmĩrĩria show. Yeah, nĩ maita marĩa maingĩ tondũ mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte mũno. Ndiramenya nĩkĩ ũra trend na njĩra ĩyo. Na njĩra nene mũno. It's a demon. Na nĩndĩraria na iko ciothe ngĩaria na mũndũ rĩ akoragwo akĩnjĩra atĩ and I have a friend, you know, who is going through the same. Yeah. Niĩ kĩenda ũmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nĩ niĩ ndĩ haha ũmũthĩ onake no hanini ũrĩa abatiĩ nĩ gwĩka nĩ kuoya mũthenya ũrĩa woka. Okorwo mũthenya ũcio nĩ mwega nawe we kenera mũthenya ũcio wĩ mwega. Woka mũthenya ũrĩa mũru tondũ thaa ingĩ mĩthenya mĩũru nĩ yũkaga we trust tu Ngai. Yes. One day at a time. Oria muthenya woka, okorwo muthenya woka ati ni enjoy life. Tondu ni wakĩhuia. Nĩguo. Wona nĩ gwathererũka ũguo. I'm sawa. I'm alive, furahia, fanya nini. Eat what you can. Aiko no uhote ku afford. Yeah. Furahia tu maisha, penda vile penda tu na roho yako yote. Like me, ndidagĩra nyendaga andũ othe na andũ nĩmahĩtagĩra tondũ wa kũmenda. Nyendaga mi choose kwendaga andũ like just the positive energy. Yes. Na ingĩona ni mũndũ nĩ ararehe ma negativity. Ngeragia mũno. To nĩ kũrĩ andũ arĩa maugaga atĩrĩrĩ, ino ngumo nĩ gĩthiaga ĩtambĩte. Nĩ nyonete nĩ ũkoretwo mĩtambo-inĩ kũu he your friend ũgũkuona. He andũ acio mwathomaga nao nĩ megũkuona. Even your family friends like family yanyu rĩ wĩna family like inyuĩ mwĩ family na mũthuri waku he family ĩngĩ yanyu kũrĩ andũ mamenyaga he mũndũ ũragerera kaũndũ fulani na andũ arĩa rĩngĩ nĩ makoragwo
nä ma nä njå guo nä gå thiaga å guo nä kä o ngå ria kä å ria kä u kana nä å cemanä na å ndå ta å cio magakorwo nä marakwaria na kå u I don't like ati unajua cianapitia cinakuanga nä njå nä maragia rä ngä ona å gakinyä rwo nä å horo nä njå nä maragia wanakinyä rwo nä å ndå ta å cio yes lakini sana sana si wa family you know mi nakuanga very busy by the way ndokaga wauga atä I don't deal with negativity so mi nakuanga too busy kutafuta pesa saa hii wewe uliongea mi nasonga mi sipendi kusikiza sana yeah because I never prayed for it tiati nä kwagana ndaganire tarĩria andũ arĩa ngĩrwara andũ arĩa maragĩrĩra andũ tacio kana rĩu ndĩronaga mũndũ ũngĩ wĩtagwo Nana andĩkĩte ũhoro wa mũirĩtu fulani ati mama yao akomete thibitarĩ mĩeri anga igana until she passed no mami wao ndarĩoka kana brother ciake na me muoyo matirĩ boka kũmwona thibitarĩ wanyita rĩu maũndũ ta mau nĩ mathiaga rĩu handũ ha gũ sideline mũndũ tondũ nĩ mũrwaru rĩ you're supposed to love them more kwa sababu mũrimũ ũcio ndũbatiĩ kũrũa wĩika ũbatiĩ gũteithĩrĩrio nĩ andũ arabu ti mũrimũ rĩrĩ wĩyendeirie atĩrĩrĩ atĩ reke ndware ndiaũhoire nĩ ũndũ woka na ndaũhoirio nocio mũrwaru na hau ũguo ndaũhoire ũbatiĩ kũmwetha mũno umwende muno no muteithĩrĩrie muno musupport harĩa hothe ũngĩhota no ũremwo kũmũsupport na mbeca no mũsupport nginya na mahoya no mũsupport na company you know kana ona kũmũhũrĩra thimũ kũmwĩra atĩ no gũkwagĩrĩra no okorwo nĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩteithĩrĩria na mũthabĩrie tũindo mũhũrĩre tũkuo mũrie ciana ciaku ciĩ sawa no cireka wega ũguo kũmĩrĩria mũndũ tondũ mũrimũ ũyũ ti wa mũndũ ũmwe mũrimũ ũyũ ũbatiĩ kũhũrwo nĩ community in fact ũbatiĩ kũhũrwo nĩ thĩ yothe mũrimũ ũcio ti mwega wenda ũmĩrĩria andũ arĩa makĩrĩ na cancer to kũrĩ andũ they are suffering of cancer as we are talking na to nginya cancer kwĩna andũ mena mĩrimũ ĩngĩ tofauti na ĩgakorwo nĩ mahatĩrĩirie mũno nginya mũndũ akahana nĩ akinyire mũico ona acio rĩu matetwo nĩ andũ ao rĩu rĩ niĩ no ndĩmeririe atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai witũ rĩ ũmenye no egũka na ndegũikara na ti atĩ ũndũ wothe rĩ ona kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ ũndũ wothe rĩ wĩkĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mehokete Ngai wahota gũkorwo ũrwarĩte no nĩ Ngai no na nĩ aramenya Ngai nĩ aramenya wĩ mũrwaru no arenda mũico rĩ rĩtwa rĩake rĩ rĩgocwo koguo rĩ wĩyũmĩrĩrie tu we ũrĩa wothe ũkũhota na ndũgakue ngoro tondũ gũkua ngoro kũu nĩkuo kũngĩrehe thĩna mũno tondũ ona rĩu ũngĩkua ngoro rĩ ũgĩcoka ũngĩrũĩ atĩ ũkuĩte ngoro ndũngĩhota nĩ wĩhe hinya na ũrũe na nĩ njũĩ Ngai no agũgũteithia niĩ nguga nĩ ũrũĩte mbara na mũno nĩ gwĩtĩkia Ngai nĩ wa kanitha handũ watwĩra atĩrĩrĩ ndĩ wa kanitha na ndĩ mwonoku na ndĩ mũini nyinagĩra Ngai njĩtagwo Ruth Wairimu YouTube okay Ruth Wairimu na ndiambĩrĩirie kũina tene it has been a year na how bila ndathire kũina rĩ niĩ ndiũĩ kana no nyine ndiũĩ kana ndĩ mũgambo ngĩina nĩ mũrata ũmwe wakwa mũmathai niĩ ndĩ arata mũno njĩra Ruth rwĩmbo rwakwa rũtirendire nginya na kũu kwanyu na maranjĩra ndĩmahe translation na tondũ niĩ ndiũĩ gũ-translate ndiũĩ Gĩthweri na ndiũĩ Gĩthũngũ rĩ ndĩrenda ũmainĩre rwĩmbo rũu na Gĩthweri ngĩmwĩra nĩ ngũhota akĩnjĩra akĩrĩ we ndera ũnjinĩre aini nĩ aingĩ mũno mangĩendire gwĩka rwĩmbo rũu ũine ũtranslate na Gĩthweri kana Gĩkũyũ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo Misiri mene tekere Daiva nginyi yangena haleluya Orovenia na rabal Orovenia na rabal rwĩmbo rũu rĩ kusema nini akĩndĩrĩine na gĩkĩ watu Misiri mene tekere Daiva nginyi yangena na kuachia ewe vita vyangu unipiganie ewe vita vyangu ndero ocokere ewe vita vyangu unipiganie ewe vita zangu ewe vita vyangu ewe
Unipiganie ewe vita vyangu. Vyangu. Ewe vita vyangu, ewe mtetezi, ewe mtetezi wangu. Ewe vita vyangu. Ewe vita vyangu, ulishinda Amaleki, ewe vita vyangu. Yani inamaanisha the battle is Lord's. It's Lord's battle. Hii aroici ndiraroa ni cia Ngai. Niguo ndigate rwimbo ruru werwo utranslate ri bado ruratwarana na karugendo gaku. Niguo njiraga hii wimbo inakuibia ona niguo njiraga hii wimbo ujui inakuibia na mundu kinjira rero akiuga Mwathani vita ni zako. Nasema hata sisi wote tukikuja na silaha na vita ici ciharo ni cia Ngai. No tuhotwo twina ciothe but twina Ngai ni tukuhotana. Wow. So that is what happened. Na nikaingia studio and then I went back to the hospital. Wakaniambia nimepona cancer. Wow. I was cancer free. Na nilifurahi. Magiguthima na tire mwe. Yes. Magiguthima. So nilienda hivyo nikafanya ingine inaitwa nashukuru. Ona kafongi ukire na the papers for people to believe. You know kuna wale Thomas. Utaenda kwa Facebook yangu utaona tu. Utaona niko na hizo picha zote utaona. Na nikafanya wimbo inaitwa nashukuru. Nikafanya ingine inaitwa nishikilie. Nikafanya juzi nimefanya ingine nikafanya amenitendea na Rose Muhando. Nijiketa wimbo na Rose Muhando. Amenitendea. Hiyo nimefanya na Rose. Na nimefanya sasa juzi na Trizad Derira. Hivi niibe kidogo. Ina. Derira hona dikarira. Kutugatira gayoyo wajetire. Daririkana kuria guothe andutete. Onekera iria ciothe agiritie. Kaigua ukumuturira gayoyo kegutiga yekoreo nani wewe ninasikia kiu oi niwe uhingagiria mabata makwa na thauti no igwe iyo niwe undu amenyaga winayo kuna voice poa ko sawa kogo nyimbo ciaku ni cigana YouTube niko na 5 of them. Yes. People subscribe to Wairimo Ruth channel. Yes. Ruth Wairimo and leave a comment. Leave a comment. Yeah, na usema umetoka kwa Sally. Niĩ ma nĩ ndakena muno. I would like people to listen to your testimony. Aikio njukire all the way twaraniria. Nigetha andu mamenye atire ni kuri Ngai wikaga. Gutira makanika nĩ mũrimũ ũrĩkũ. Kana nĩ gutemwo kara he Ngai. Na cancer ĩyo ĩragwo ndĩngĩhona. It's all the same. Tondu Ngai no akweruhiria akiuga kuhe mwĩrĩ mwerũ ũmũthĩ. Ona arĩa me mathibitarĩ-inĩ rĩngĩ wĩ hau thibitarĩ-inĩ nĩ ũkinyĩte mũico. Ngai no akũhonie. Na no arĩũka. Nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta andũ arĩa makona wĩtĩkio. Faith of the things of the substance is the faith is the substances of the things hoped for. Maundu maria urona, that is Hebrews 11 verse 1. Okay, ni nyendete kwaria uhoro wa Hebrews 11 at faith ni undu uria ona utari ho kana utekikite ni ta mwikiku nima imagine faith teo ati thaa ici urauga atiriri ati angangitinio na riu angangikirwo na ngariu ndi sawa and I'm cancer free. Uyu niwe Ngai. Uyu niwe Ngai. Ciugo cia muico Ruth tukirikiriria aria na andu aya umere ciugo cia muico. Ciugo cia muico ni no ndimerire tumehoke Ngai. Tondu Ngai niwe maundu mothe. Wow. Kwihoka Ngai. Kwihoka Ngai niwe maundu mothe. Ni urenda bithi ya mwana wihoke Ngai. Nyokaga wigitanda-ini gia thibitari wihoke Ngai. Muthuri ni arorire aragutigana ciana wihoke Ngai. Wow. Wihoka Ngai maundu mothe nimekwagira. Nie ndakena muno. Ni onda nawe kuhe kamweke wanjira atiriri ni nguhinguraga kawira Sunday but ukatu. Imagine nilikuwa nafungua hata sikuwa nimefungua. Simeona hata mimi sikuwa nimefungua. Yes. Ukatu twaranirie.
Yona nĩ ngũtangatha wahonire no kĩhona kaimana. Ngai ahonia nĩ kũhonia ahonagia. Ngai ahonia ahonagia kaimana. Ndatigagia ona kameni ũguo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Niĩ ndĩ mũkenu. Ona ndĩ mũkenu na nĩ njũĩ andũ aya nĩ marathimwo mũno nĩ testimony yaku. Na nĩ ndĩrenda hihi gwĩkaga show ta icio. Atĩ ngereire haha maũritũ na haha nĩ hondĩ Ngai nĩ ekĩte. If you have a story, ĩrauga atĩ this is a testimony, my life is a testimony. Ciana ciakwa nĩ testimony, mũthuri wakwa nĩ testimony. Wĩna chance njega ya kwaria na Ũmĩrĩria Show. Namba citũ nĩ ũgũciona haha screen-inĩ yaku. Aranĩria na ithuĩ oke wĩre andũ ũrĩa Ngai ekĩte. Na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Koguo ndĩrenda ũheane namba yaku if you are comfortable. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria Njitie Thamaki. Mũndũ ũngĩgwĩtia orders. Yeah, just talk to them. 0727 681 005. Cokera namba 0727 681 005. Okay. Hau niho twakinya mũthia wa tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya video ĩngĩ tũkionane. Bye bye. We are out.